metanetio nawe maretwa mothe mathakane maku we Jehova mobi wa mothe kukuhe retwa rere kona mothe maria mega metanetio nawe we Jehova mobi wakwa na utheri wakwa wega waku ne utiganite ngoro owe niwe muriithi wakwa ona mutongoria muturire wakwa udoraga ta kiuma kia ritho riaku orogoshwo we Jehova mobi wakwa na utheri wakwa wega waku ne utiganite ngoro owe niwe muriithi wakwa ona mutongoria muturire wakwa udoraga ta kiuma kia kona mothe maria mega metanetio nawe. Amen. Niĩ ndĩrarigwo ngũkũherereko tondũ mothe maria mega metanetio nawe Ngai. A very good morning. 17th of March 2025. Good morning my people. How are you? Ni warahokire wega? Ni uraire wega? Weekend yaku ni irakorirwo ihoreru? Ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni kunyenda na kunjarahura muthenya wa umuthi. Ngai wakwa akangitira weekend iyo yothe na makiria muthenya wa umuthi akahe muoyo gatweka wira ati Ngai ni wa magegania ndahana mundu. A very good morning. Kumarĩrĩga na kũrĩa mwena wa Joska gĩtũnyita ũgeni Joska na matũra marĩa marigicĩirie tũtirĩ tuona ũndũ tocio. Kumarĩrĩga na mũthenya ũcio tũkĩrugũria nduka njerũ ya Quickmart Supermarket Joska weekend twakumĩrĩra rakĩrĩ nzeo na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agatũhe muoyo nĩgetha tũke tũcanjamũke nawe mũrata witũ Kenya na kũrĩa na Kenya. How are you doing? Good morning. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngamũgoca na nĩkĩo ndĩmũinagĩra mũno makĩria na ngamũgoca na ngamũhoya ngahera mehia makwa tondũ ndĩ mwĩhia. Nganyiha mũno makĩria nĩ tondũ nĩ atũhete mamirioni na mamirioni ma arata arĩa maratũthikĩrĩria thĩ yothe handũ ya rũma. Kiumia kĩerũ gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Twarana na ithuĩ tukiumagara na tũgĩcoka korwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ. 20014 weekend ya kwĩrahianaga atĩa? Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, good morning. Facebook nilikuwa nikufanyia hivyo juu na nicheki mambo. Diaspora, what's up? Favor na gwetekera kiumia gĩkĩ. Ngai gũtũhitha nĩ tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya twĩtĩkĩtie na twauga Ngai atũigue. Amen and amen and amen. Ithaa rĩa mbere tũigua kũndũ gũkũ kana kwĩna cai. Ithaa rĩa kerĩ tũigue mawakiri magũtũnora tũroretio nako. Twĩna wakiri mheshimiwa wa Mũkũrwa-inĩ nĩ egũkorwo gũkũ mheshimiwa Kagucia. Nĩ tũgũkorwo twĩna Dr. Adrian Kamotho. Tũgũkorwo twĩna wakiri Harrison Kenyanjui. Nĩ tũgũkorwo twĩna wakiri Ndegwa Njirũ akorwo akĩrĩkĩrĩria tũmaũndũ tũrĩa gũkorwo agĩka.
nigetha maundu makorwo me sawa sawa turororoke watho. Karibu sana na muthenya wa umothe. A very good morning. Nie jetagwo Baby T. Good morning.